Victor twaririe. Thank you muno Ken. Tutana uma guku kaunti-ini ya Murang'a tukwaragia na mubunge Mary Waithira kana wa Maua uria urikitie kuiyukia uhotani thutha wa guthurwo na kiama kia UDA, na tondu turi onake ni ukwirite muthikiriria urathurirwo na kura cigana na ni ati urerira muingi wa Maragwa. Thank you muno. Ni no nyende kuga na gugicokera maingi to uru kuga ni thank you kuri aikari a constituency ya Maragwa na njuge ndiroya uhotani uyu oro uguo ni nguga ni wendo muingi na munene monanitie na makona matwaranite na wa Maua kibindi kiu kirari hodi na maconora na makona majokeirie wira uyu na kwenda kwao no guthie na mbere na kumatungata na nie no ndenda kuoya kamweke gaka gakuga mahete kura 49 na magana meri ma 81 neguthie na mbere na kumarutira wira na niguongerera haria ingihota kuongerera nigetha nyone kiria turahotire kuiyukia na tamu ya mbere ni twakirukia na kiwango kinene itena-ini ria keri ni tondu wa uria tui mundu anaingira handu rita ria mbere agikamenya na raini na tuco twothe kuria tugeragirwo na uria gwikagwo ndakiagaga kwamba gugicumba hanini koguo agikorwo hena maria andu a Maragwa murona turekire ni kuonania kuhe gikiro gia tamu ya keri ni kuonania speed ira turari nayo no kuongerera tuguthie tuongereire no tutikugia na ndagika cia kurugama na neguga gikiro-ini kia uhoro wa gukiria githomo na gikiro kinene thiini wa constituency ya Maragwa wira ucio ni tukuruta kuria tutararikitie kweruhia gwika facelifting ya irathi ya maofisi marutani ya Cioro kwende secondary schools laboratories na irathi na maundu maria mangi no tuguthie na mbere tugikaga uguo ni tugurite nginya bathi kuri day secondary cito ari njira ya motivation na kumokeria nigetha onao makaigua makiyukia thukuru ciao na makona cihana ta iria ingikoragwo na bathi nene na ni tugurite bathi 3 na tukaderiva kuri Ishagaki Mixed Secondary School Maragwa Range na ya Thara Day Secondary nayo ni ndiku ni tugukorwo tukimideriva Waitena ritanyiheire ciumia 2 tondu irakiri ndiku no turagikorererwo ni gukihinga gwa siasa na mawira mau mongi magutambia thitima no horo wigie nginya gukinyira ikiro ingi ni wira wa county no twakigomana na mbeca ta icio office-ini iria citu nene no tugukirehe nigetha tuhote gutiririra ajumbera ndirathurirwo thiini wa ward maria 6 ni akiama kia UDA no umwe wa cindeirtwo nomination agicoke independent araingira aya angi 5 ni UDA koguo turi anyina umwe na ithe umwe uhoro-ini wigie kiama koguo twakirutia haria tugakinyururukia na koguo Maragwa ni tugugikura na tuthie na mbere na njira nguhiritana riaku kuri andu aria hihi marahotirwo kuri ritana riakwa kuri aria turahotirwo tondu no twathie karugendo kega gatirari na haro gatirari na ngui tiga no turia tunini mundu kiwe siasa tutagaga ni ndiramera metikire tunyitane tuthie na mbere na turute wira nie ndi mutumia na wira wa mutumia ni wa gucokereria na mutumia ndari wanda kana wa mugongo koguo no ndimere matikaye kuigua mahwererekeire ni kuri rita ria keri ona ni kuri ria gatatu ona nie ndiambiriirie na ria mbere na ngiona na koguo tondu ni njui ona ni no ndirienda gukura riria ndithie na hau rugongo ona no mariko mena nafasi koguo moke turute wira twi hamwe kuma kwi MCA nginya kuri aria marari giti-ini kia MP nigetha tukurie gutiagitio mundu urari na kaundu keru gatarari thiini wa uria uracindire nigetha tuhote gutembea Ken ungijitikiria MCA ciothe magwetwo twarie no mwetu wambiririe na ritwa riaku urugamirire wodi iriku nigetha na ritana riaku kuri mwingine hamaretwa makwa ni Warispa Elizabeth Wambui wa Mwangi mutumia uria urathurirwo kuria Kimorori Wempa na kiama kia UDA njuge ni wira munene turutete thiini wa Kimorori Wempa ni undu wa gukorwo ndehetwo kura nyingi muno na kura 13 na 300 no ria unginyirite ahetwo kura 1,000 na 200 ndikiuge ni hinda riega ria kurutira Kimorori Wempa wira mawira maria matura manegenaga gutekagwo mama na kazi yuko uguo niguo maundu maikaire guku na handu-ini ha muhuri mbica witu Dennis Kabiro kuma thukuru-ini wa Makuyu Maragwa kaunti ya Murang'a ritwa riakwa ni Victor Kinothia ngucokerie mwaro Kinothia